mundu ekwena kaundu arenda kuga nige kaundu clear kaundu kangiteithia andu no gwikaraga muikagia mihwa kwi hindi mundu arikora hatikaini na ti hatikaini ya kuhurwo na ni njanake ni hatika ya magoti to tari uri urumite muta mututhori to magoki haririe kwendia kinya wendie kabuko kara ke mucie gwaku to no mwaka mututhori igotini ona kore wikore miaka 10 ano agoka ni ugakorwo ni ando chometa kwa auctioneer andu ana Naivasha ndimwendete muno na ndeto icio muraigua tigana nacio lekara mena cio marie aramenda kurumana marumane no uhoro wa mane ati kwina thire wi kwa miaka 18 utari wariho na nie ndithiete kwa mundu na ndigithie gutaha mundu nie ndiri no hoti ucio no igoti no ritahe na maofisa ma igoti no meke uria watho ugite meke no mundu kungweta hau na wakuruma family yakwa ni ndarega na ndamukania inyui MCA muranumire ndikumuohera no mwaka ndimuthomithia a lesson ndimwira nie tinie William Ruto uria utira mukiruma nie tinie Moi mwatura murumaga nie ni ngumutengeria na mwiharirie magongona maigoti kaitwaro murathima